Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Nene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera Kiroiga otire mote wabara udondeketo igoro liakwa ukahotana moro ibara doe
Nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Jesu ala ukie ubete diku tatuo yo basia dole lesiame deika meme no na iga dele alegi ro sayuni kere
no tugiwa Jehova kene tondu nĩguo akaigerio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Wĩthaithanire wĩ mbere ya Ngai tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩra igongona rĩrĩa ngũruta ndĩ mbere yaku ndahoya kũiguo gũthikĩrĩrio na gwĩtĩka mbere yaku Mwathani. We wĩihũrĩtwo nĩ hinya, we wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi, we wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi, we wĩkaga maũndũ mega mũthamaki wa thamaki. Ndarĩ goca rĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩ ambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩ teithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩ gocithia rĩtwa rĩaku Mwathani. Twerekereria wega-inĩ waku Ngai, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, twerekereria ũtugi-inĩ waku Mwathani. Kĩruta igongona rĩrĩa ndĩrĩruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya tũgwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mũtũra mwena mwene hinya, moko makwa matherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Theria tu nĩ tondũ nĩ ũtheranagia
nyamura tu nĩ tondũ nĩ wamũranaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũthathaiya ndakwambararia, ndagũthathaiya ndakũnenehia, ndagũthathaiya ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya na gũgũteithia. We mũthamaki wa thamaki, we mwene riri na mwene ũtugi, we mwene thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akachukua nafasi na ushukani ulio wake asubuhi hii ya leo. Tuelekeze maana wewe ni Mungu, tuelekeze maana wewe una uwezo, tuelekeze maana wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu, uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Mfalme wa wafalme, maana wewe ni mwema na mwaminifu, maana wewe una nguvu na una uwezo, maana wewe unatenda mambo makubwa na ya ajabu. Ndahoya tumutora muoyo witikirika mbere ya uthio waku, witikirika nyarĩrĩ-inĩ ciaku, witikirika wega-inĩ waku, witikirika ũtugi-inĩ waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tutongorie nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani, tutongorie nĩ tondũ wĩ mũtugi, tutongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Tunyite guoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩthaithanĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, twĩrenge igongona ũrĩrĩruta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Tũmwĩre mathaithana ũrĩthaithana matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka. Tũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o rabashakarabaganda rimaya Mama zikarabaganda, urutani ũrĩthiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũnene na ũkaru wa Ngai witũ. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God, have your way my master. Rabashakarabaganda, chukua nafasi iliyo yako kwenye ibada ya mchana wa leo. Chukua nafasi iliyo yako Baba yangu, chukua nafasi iliyo yako Mfalme, chukua nafasi iliyo yako Baba yangu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, tuokĩrĩra roho wothe mũũru ũrĩa warahũkaga ũrĩ kinyume na ũtungata waku Mwathani, nĩguo twaũkĩrĩra, nĩguo twaũharagania, nĩguo twawagĩra kĩene. Twĩtigithũkania mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ na magongona mangĩambarario marĩ kinyume na igongona rĩa rũcinĩ rũrũ, na magongona ũngĩongererio ũrĩ kinyume na ũtungata wa rũcinĩ rũrũ. Twĩtigithũkania naguo, twĩre Mwathani ndetigithũkania naguo, twĩre Mwathani ndetigithũkania naguo, twĩre Mwathani ndetigithũkania na magongona mangĩambarario marĩ kinyume na igongona rĩa rũcinĩ rũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ndetigithũkania na ũruo wothe, ndetigithũkania na ũruo wothe, ndetigithũkania na ũruo wothe, ndetigithũkania na ũruo wothe, ndetigithũkania na ũruo wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndaria wega na ũtugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũkaru wa Ngai witũ, ndaria ũnene wa Ngai witũ, ndaria ũgitĩri wa Ngai witũ, ndaria ũrĩithio wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shakarabaganda, riba shandara mama zakarabaganda. My God, my God, my God, my God, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Bwana, mwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, kila siku
siku na kila saa, uaminifu Bwana, uaminifu Bwana, uaminifu Bwana, kila siku na kila saa, uaminifu Bwana. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Ewe mwehokeku Ngai, we mwehokeku Ngai, o muthenya mahinda mothe, we mwehokeku Ngai, we mwehokeku, we mwehokeku Ngai, we mwehokeku, mwehokeku Ngeso, o muthenya mahinda mothe, we mwehokeku Ngeso, mwehokeku, Tuagotea mwanano wanene, mwehokeku, mwehokeku Ngeso, o muthenya mahinda mothe, we mwehokeku Ngeso. You are caring, oh Lord. You are caring, oh Lord. Every day and every hour, you are caring, oh Lord. You are caring, oh Lord. You are caring, oh Lord. Every day and every hour, you are caring, oh Lord. You are caring, you are caring, oh, you are caring, Adonai. You are caring, oh Lord. Every day and every hour, you are caring, oh Lord. You are loving, oh Lord. You are loving, oh Lord. Every day and every hour, you are loving, oh
You are lovely, oh Lord. Wewe hokeku mwaminifu ninakuabudu. Ni asante kwa ukuu na uaminifu wa jina lako. Ni asante kwa nguvu zako asubuhi ya leo. Ukia sifa na utukufu asubuhi ya leo. Ukiwa kitini chako cha enzi mfalme, wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo. Na ndiposa umetukirimia afya njema. Wewe ni mwaminifu Mungu mwenye enzi. Ndipo umetuwezesha tukawa madhabahuni mwako. Yu mwaminifu, yu mwaminifu. Yu mwaminifu, yu mwaminifu Baba. Ni asante kwa ukuu na uaminifu wa jina lako. Ni wengi wangelitaka kuamuka asubuhi ya leo, lakini hawakuweza kuamuka. Sio ya kwamba sisi ni wa maana, sio ya kwamba sisi ni wa dhamana, lakini kwa sababu ya uaminifu wako umetukirimia neema zako, umetukirimia huruma zako. Ninakuabudu Mungu mwenye enzi, ninakuheshimu Mungu usiyeshindwa. Umwaminifu kila saa, umwaminifu kila wakati, kila sekunde umwaminifu, kila siku umwaminifu, umwaminifu Baba. Adonai Elohim, you are worthy, Lord of Lords, you are loving King of Kings. Thank you Lord, thank you King of Kings. Ninakuheshimu Mungu mwenye enzi, ninakuabudu Mungu usiyeshindwa. Newega gatorome kareri, newega gatorome karehinya. Tuanoera tario kawaida mwanene wanene ugokoma na kwarahuka gatorome. Lakini tumejua asubuhi ya leo ni kwa sababu ya uaminifu na ni kwa sababu ya nguvu zako. Tunapoiambaza baada ya siku ya leo,
Tunaomba ukawa pamoja nasi mfalme wa ajabu. Every monitoring spirit, Jehovah God, we cancel it, King of glory. Tuahoya tuweke kiambĩrĩria kĩega, tuahoya tuweke gĩtagati kĩega, tuahoya tuweke kĩrekerero kĩega, tuatherithia kĩgongona gĩaku gatarome kuma rĩingĩrĩro arĩa ũngĩti na minja thakame yaku mũnene wa nene ndacoka ndaingĩra na mũrango wa kĩgongona ndaria thakame yaku gatarome karĩriri kona ciothe cia kĩgongona ndaria hinya waku mũnene wa nene thamaka gatarome karĩ hinya thamaka gatarome karĩriri spirit ciothe ingĩtũrũte mwĩtwo kuma rungu rwa iria kuma thĩ-inĩ nyũmũ kuma rĩera-inĩ iria ciraria kĩnyume Mwathani na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ tuashikilia rũcinĩ rũrũ ziko chini ya miguu yetu. Tutatumaini mfalme wa ajabu, tutahudumu Mungu mwenyezi katika mbingu iliyotufungukia. Ogwo thikĩrĩriai monitoring spirit, thikĩrĩriai rũcinĩ rũrũ mũtire na kanya thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, mũtire na hinya thĩinĩ wa ibada ĩno. Twakwerekereria we wika Ngai, twakwarika we wika ũtatũ mũtheru wa Ngai, twakwarika kĩgongona-inĩ gĩkĩ araika Ngai, twakwarika kĩgongona gĩkĩ araika Mikaeli, twarika kĩgongona gĩkĩ araika Gabrieli, twamarika kĩgongona-inĩ gĩkĩ matuĩke a gũthamaka. Ũthamaki waku ũrothamaka, nĩtũmenyete na tũgataũkwo atĩrĩrĩ harĩa hothe wanathamaka gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wanatiria hinya waku, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wanatiria ũthamaki waku. Twagĩkũhoya ũthamake. We welcome you, King of glory. We welcome you, Jehovah God. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, have your way. Holy Spirit of God, have your way. Holy Spirit of God, manifest upon this altar. Holy Spirit of God, have your way. Holy Spirit of God, have your way. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, have your way. Have your way, have your way. Twagahoga kurirereka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgumu wa kiraĩra tunauondoa asubuhi ya leo. Tamalaki Mungu wenye wenzi, tamalaki Mungu usioshindwa. Twagũthaitha ũtũthamakĩre tu Ngai, twagũthaitha ũtũthamakĩre tu mũnene wa nene. Ndaneana praise and worship team moko-inĩ maku Ngai, ndahoya ũmaihũrererie nĩ tondũ wewe Ngai. Nyĩmbo iria cigũgũgocithia na cigũgũteithia nĩcio ndagũthaitha wĩkĩre tũnua-inĩ twao, ũini wao kawaida ũthengie nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wa Ngai mũtugi. Ndaneana ndungata cia athuri, atumia, anake na airĩtu marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ. Ondoa ukawaida wa kirai na mfalme, ukaweza kuingia kati Mungu mwenyezi. Othuthe ngoro ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ciĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo waku, ciĩtĩkĩre gũthikĩrĩria thauti yaku ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Ndetia breakthrough yaku, breakthrough ya mathaithana, breakthrough ya nyĩmbo. Nĩyo ndagwĩtia rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Ndagũtia na ndakwĩnyihiria, ndagũtia na ndakwambararia Ngai. Ndathaithanĩra ndungata ciaku mũnene wa nene, Bishop John Gĩthire Gatarame Karĩrĩrĩ na Bishop Rachel Wangari mũnene wa nene. Ndakonengera ndungata ici Mwathani, ndakwĩhokera ndungata ici mũnene wa nene. Ũmatongorie Ngai mwene hinya, ũmekĩre hinya rũcinĩ rũrũ magĩũka gũtungata Gatarame Karĩrĩrĩ. Ndetia revelation yaku Ngai, nameteria hinya waku Ngai. Ondoa ukawaida wa kila aina, ondoa uchovu wa kila aina. Watumie kama vyombo Jehova, ili wakalitimize neno lako kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako. Nĩ thengio ũgĩtwarana na ithuĩ, nĩ thengio ũkĩambĩrĩria na ithuĩ. Ngumo na ũgũcira ũgũcokerera ũregete-inĩ gĩaku kĩaone, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Have your way, my Lord.
Lord. Have your way, Lord, King of Kings. Oh Lord. Have your way. Someone is praying, Lord. Have your way. Someone's praying, Lord. Have your way. Someone's praying, Lord. Have your way. Oh Lord, have your way. Have your way this morning, Lord. Have your way, King of Glory. Have your way. Have your way, Adonai. Have your way. Have your way, Jehovah Shammah. Have your way. Have your way, Jehovah Adonai. Upon your holy name, and the blessed upon the sound names, Jehovah God. Kumbaya Lord, Kumbaya Lord, Kumbaya Lord. Someone's praying, Lord, Kumbaya. Someone's praying, Lord. Kumbaya. Someone's praying, Lord. Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya. Someone's praying, Lord. Someone is praying this morning, Lord. Someone is calling upon your holy name, Lord. Someone is calling upon your holy name, Lord. Someone is calling this morning, Lord. Someone is praying this morning, Lord. May you have your way, Jehovah God. May you have your way, King of Glory. Kumbaya, Kumbaya, my Lord. Kumbaya, Kumbaya, my Lord. Kumbaya, Kumbaya, my Lord. Kumbaya. Oh Lord, Kumbaya, Kumbaya. Kumbaya. Oh Lord, have your way, Lord. Oh Lord. Ningependa tulitie jina la Yesu asubuhi ya leo. Nirenda twetere twaria Ngai riria rina hinya rucini ruru. Riria twakaira ritwa riri nirituraga njira haria hatari na njira. Riria twakaira ritwa riri kuria weru-ini nigututhokaga mai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũrũmagĩrĩra rũcinĩ rũrũ. Nĩ ingĩenda ũĩkaire Ngai ũcio rũcinĩ rũrũ, mũtuthũri wa maĩ werũ-inĩ, mũturi wa njĩra gatagatĩ ka iria. Nĩ ingĩenda ũkaire rĩtwa rĩu rũcinĩ rũrũ, wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai aririkane ngoro yaku, wĩre Ngai aririkane ũtungata waku, wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩake. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũremaga rũcinĩ rũrũ. Ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai mwene hinya. Ndagũtĩa na ndakwĩnyiheria Ngai mũnene na Ngai mwene hinya.
ndagwĩta Jehova Rafa tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhonanagia. Ndagwĩta Jehova Jireh tondũ wewe Ngai ũprovidaga. Ndagwĩta Jehova Makadesha this morning, Jehovah God. I call you Jehovah Adonai, King of glory. I call you the Prince of Peace because you are. I call you the Lion of Judah because you are this morning. In every situation which seems impossible before us, oh Gatoromekariri, you make it always possible, Jehovah God. Na nikio ndakaira rĩtwa rĩu rĩaku rũcinĩ rũrũ, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩkĩrĩte mahinya mothe, rĩtwa rĩna hinya, rĩtwa rĩna ũhoti. Arĩkaĩra rĩtuĩke rĩa gũthamaka rũcinĩ rũrũ Ngai. Twanoerera hinya wa rĩtwa rĩaku tarĩ o kawaida. Akiaitũ twanaga kũmenya hinya wa rĩtwa rĩaku. Ũguo tũgekoraga mathĩna-inĩ na maruo-inĩ. Because we don't know the Lord that we follow, Jehovah God. No ndathaithanĩrĩra ndungata icio cia athuri atumia na airĩtu, ona ciana Gatoromekariri, matuĩke a gũkũmenya who you are, Lord. Let them know who you are, Lord. Because you are worthy, you are worthy. Elohim, Elohim, Adonai. Rimoyanda, Rikiza, Lalamosikila. Rizo, Kilala, Zela, Mosikia, Lala, Zela. Rimo, Zikia, Lala, Zola, Kia, Zela, Lala. Oh, Gatoromekariri. Twanatura mĩrimũ-inĩ nĩ kwaga kũmenya Ngai ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ Jehova Rafa. Twanatura ruo-inĩ nĩ kwaga kũmenya Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ Ngai ũninagĩra andũ aku ruo. Twanatura ciũĩ-inĩ nĩ kwaga kũmenya Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wohoraga. May you have mercy this morning. May you have mercy upon your children, Lord. May you have mercy, King of glory, that we may know the power behind your name, Lord. Sababu wewe ni mwaminifu. Inetuona twirire Gatoromekariri. Ati tukite kuohorwo mashoki magigo. Oi Gatoromekariri, Gatoromekaririnya. Katikati mwetu kunaweza kuwa mfalme wa ajabu. Otari uretikia ati ni kuohorerwo mashoki maya. Ndagũthaitha ũmũteithie kũmenya. Ndagũthaitha ũmũteithie gũtaũka. Ngai ũrĩa arũmĩrĩire nĩ Ngai mũnene. Ngai ũrĩa arũmĩrĩire nĩ Ngai mũtugi. Ndagũtĩa na ndakwambararia. Rĩrĩa ndacera werũ-inĩ Ngai, ndĩonera ũriku wa wega waku. Ngoro yakwa ĩkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Ngoro yakwa ĩkaiyũrwo nĩ thayũ. Ndathiĩ kũrĩ mahiga, ngamenya wewe ihiga rĩakwa-inĩ. Ndathiĩ kũrĩ maĩ, ngamenya wewe maĩ me muoyo. Ndathiĩ kũrĩ nyamũ, ngamenya you are the Lion of Judah. Receive all the honor, Lord. Receive all the glory, King of glory. You are worthy, Lord. You are worthy, King of kings. You are worthy, Lord of lords. Ndagũtĩa mũno mũnene wa nene. Nĩndakwenyiheria mũno Ngai. Ithe tuona tũgũmithanĩria Ngai thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano. Ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Najua una kusudi njema Mfalme, tondũ ndũngĩtũngania ũguo tũhũ. Let your purpose be done, Jehovah God. Let your will be manifested upon us for the glory and honor of your name. Utikagie na one spirit of limitation. Iria cianoka kwĩhanda, cikehanda kĩgongona-inĩ, ciĩhandanĩtie Gatoromekariri, na ingĩ nĩ cia kũhukithio ũtungata. Ndamwatha ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ, mũrĩ rungu rwa magũrũ maitũ, ũtungata ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, purpose ya Ngai nĩ ĩgũkinyanĩra, aim ya Ngai nĩ ĩgũkinyanĩra, tondũ natũnganĩtio ũguo tũhũ. Ũguo inyuĩ mũrutĩte magongona makiaria kinyume na ũtungata ũyũ. You have no power nor authority. Nimeshika mamlaka, nĩhetwo hinya
hinya na wathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew na hinya na wathani ũcio nĩguo ndawoya ndagĩka ĩno gĩkũmithia maroho ma ndaimono, gĩkũmithia maroho ma Illuminati, gĩkũmithia maroho mahoya mĩhianano, ahukithia kĩoneki gĩkĩ, ahukithia kĩo ũtungata ũyũ. Mũtirĩ na hinya na mũtirĩ na ũhoti. Atumia aya matingĩhotha tũhũ, athuri aya matingĩhotha tũhũ, atĩ mũmohetie mũrango-inĩ nĩgetha kĩrĩa ũharĩrĩire gĩtikamakinyĩre, nĩgĩkũmakinyĩra through the power of the mighty God, through hinya waku Ngai. Mũndũ o mũndũ nĩekwamũkĩra kĩrĩa ũmũharĩrĩire nĩ tondũ wewe Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia mũnene wa nene, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyiheria gatũrũme karĩrĩ. Wĩ wama Ngai, wĩ wama mũnene wa nene, wĩ wa gwĩtigĩrio gatũrũme karĩrĩ. Wega waku nĩ mũnene wa nene. Ndagũtĩĩa mũno Ngai, ninakuheshimu Mungu Mwenyezi. Kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Anayestahili sifa ni wewe Mfalme, anayestahili kuheshimiwa ni wewe, anayestahili kuabudiwa ni wewe. Ndagũthathaiya gatũrũme karĩrĩ, ndakwambararia Ngai mwene hinya, ndakwambararia Ngai mwene ũhoti. Have your way Lord, have your way King of glory. Ndagũariko, have your way in the mighty name of Jesus.
wanene nawe wamma gatorome kareriri we wamma munene wanene nagutia we wabararitse muno nagutia we wikarire gete kionene nagutia we wikarire gete kiothigu we wamma kigogona inagia kugai we wamma ngoro-inĩ citũ we wamma mĩciĩ-inĩ itũ Ngai we wamma bũrũri-inĩ wa Kenya ndagũtĩa ndakwambararia mũno Ngai ndagũtĩa na ndakwĩhoka mũno mũnene wanene Ngai mwene riri Ngai mwene hinya nĩ wega Ngai nĩ wega Gatũrũme nĩ wega Ngai mwene riri nĩ wega Ngai mwene ũhoti unastahili sifa Mungu Mwenyezi mutuishira na kihoto we wamma rũcinĩ rũrũ mwarĩrĩria warĩa matoĩ kwĩyarĩrĩria we wamma rũcinĩ rũrũ mwarĩrĩria warĩa matarĩ hinya we wamma rũcinĩ rũrũ oi ndagũtĩa mũno Ngai ndakwĩnyihĩria mũno Gatũrũme karĩrĩrĩ we wamma wakweli Jehova wakweli ni wewe Adonai wakweli ni wewe Baba
Ambararia Ngai waku mwere hari ore mwere ore hinya agucenjia maundu rucini rwa umuthi muthathaia ambararia kwaneria nake rucini rwa umuthi
ĩra Ngai waku ũrĩa hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rĩa kũmwĩta Mungu wako asubuhi ya leo.
getawe negotira negola maweko maku nyanelera njuge ole mwega nagotirenga getawe nukumagyo igolo nande wedo waku neo maketie ukagegia ngoro yakwa nikyo ningukuinera ninguraha maweko maku nyanelera njuge ole mwega nagotirenga getawe nukumagyo igolo nande wedo waku neo maketie ukagegia ngoro yakwa nikyo ningukuinera tiga kugawe mwega tiga kugawe kai aya mode otekeira papa ikaliganero tiga kugawe kai aya mode otekeira papa ikaliganero tiga kugawe mwega tiga kugawe kai aya mode otekeira papa ikaliganero tiga kugawe kai aya mode otekeira papa ikaliganero nale tiga kugawe mwega tiga kugawe kai aya mode otekeira papa ikaliganero. Inua mikono yake umwambie hivyo. Habari ya Ngai oyo mwera ndigariganirwo kuga we mwega, ona ndigatiga kuga we mwega, ndigatiga gugutea, ndigatiga gukugoca, ndigatiga gukwambararia Ngai wakwa. O Mwathani muiguathana mutheru, ndambararia ritwa riaku, ndakugoca ndagutea, ndagukumia ndagutugiria, Ngai utahotaga Mũrungu mutheru. We ujarahorire, we uhete mihumu, we uhete kanyaga gukorwo thiini wa nyumba yaku Ngai. We Jehova witekeretie gutungate, ndigatiga kuga we mwega, ndigatiga kuga we mwega Ngai, ndigatiga gugukumia, we ungiragĩrĩria ũkanjohera mawaganu na mahetia, ndigariganĩrwo nĩ kuga we mwega, ndigatiga gukugoca, ndigatiga gukwambararia. Oh, somebody raise up your voice to the Lord. Habararia thauti yaku kwe Ngai ukimwira nindaguthathaia, nindagutugiria, nindiraraha mawega maku, ndiraraha utugi waku, ndiraraha guoko gwaku kwi hinya, ndiraraha guoko gwaku kwi uhoti, nindagutugiria Ngai, nindakwambararia mwene riri, nindakwambararia Ngai witu. Inua sauti yako kwa Bwana asubuhi ya leo. Goshithia Ngai na rurimi rwaku, goshithia Ngai na ciugo cia kanua gaku, ukimwira Mũrungu ndigatiga kuga we mwega, tondu ni umenyereire, tondu ni utumite ngorwo muoyo, ni uhete hinya, ndina kirigiriro thiini waku. We munjohori Ngai, we mundu wa ngiri ndira, we mundu wa ngiri cioho ciothe, we mundathimi, maundu maria ubangĩire kunjĩkĩra Ngai, gutire kindu kana mundu ngihingĩrĩria, gutire kindu kingĩhingĩrĩria kũrathimwo niwe. Jehova Ngai ndauga we mwega, ndauga we mutugi, ndauga we mutheru, ndaguthathaia, ndakwambararia raha mawĩko ma Ngai,
rutira Ngai oiro kimwira uria mwega uria mutugi na uria gwekeire maundu maria gukinyireirie kiroko kia umuthi gukorwo nyumba ya Ngai ni kiama gukorwo twi muoyo ni kiama wega wa Ngai ni utukinyireire tumwira ndigatiga kuga we mwega ndigatiga kuga we mwagereru Ngai nalinua jina lako Bwana nalitukuza jina lako Bwana naliheshimu jina lako Bwana. Asante kwa neema ya asubuhi ya leo, asante kwa wema wako na utakatifu wako, asante kwa kibali chako Jehova. Nethengio Ngai kuona njagĩrĩire gukorwo nyumba yaku, kuona njagĩrĩire gukorwo ndĩ muoyo, kuona njagĩrĩire gũgũthathaiya gũgũkumia, kuona njagĩrĩire kũrutwo nĩwe, kuona njagĩrĩire kũharĩrĩrio nĩwe. I call you my potter, I call you my maker, I call you my refuge, I call you my fortress, I call you my strong deliverer, I call you my shield, I call you my strong deliverer. Ndagweta Ngai mũhonokia na mũteithia, ndagweta rĩũrĩro rĩakwa, ndagweta hinya wakwa, ndagweta Ngai ũrĩũkagia ngoro yakwa, mũinamũri wa ũthiũ wakwa, Jehova Ngai gĩtoro gĩakwa kĩrũmu, rĩũrĩro rĩakwa mwĩgitio wakwa, nĩndakũgoca na ndagũtĩĩa, ndagũkumia ngiugaga we mwega, we mwega, we mwega Ngai, we mũthingu, we mũthingu, we mũtheru, we Ngai wa ma, we Ngai wa ma kĩhoti, rĩũrĩro rĩakwa ũteithio wakwa wa naihenya. Thengio nĩ neema ĩrĩa ũrarekereria gĩikaro gĩkĩ, thengio nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũrarekereria no kĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ waku gũtũcerera kĩroko kĩa ũmũthĩ, thengio nĩ tondũ wa ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengio nĩ neema ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you for the pleasant glaze, thank you for the pleasant glory, thank you for the pleasant touch, thank you for the pleasant intervention. Thank you because you're fighting the enemy for us. Thank you Jehovah, you are overcoming diviners. Thank you, you are overcoming every work of the enemy. We bless your name. Dagotea na dagokumia tondu wikite maundu manene, ngitigithiria gukugoca, ngitigithiria Ngai gukwariria. Thiĩ na mbere na kwariria Ngai tukimugocaga na rwĩmbo, thiĩ na mbere na kumugoca tukimwaga na rwĩmbo. Oh my God, Jesus, ndingĩhota gũtarĩria mwĩre, ndingĩhota gũtarĩria mwĩre, ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa harĩ ũrĩ, ndingĩhota gũtarĩria mawĩko maku, ndingĩhota gũtarĩria ũũgĩ waku, ndingĩhota gũtarĩria tha ciaku, ndingĩhota gũtarĩria wega waku Ngai, ũtugi waku wa kũnjohora, ũtugi waku wa kũngitĩra, wega waku Ngai, mũndũ ũguo ndarie, ũharĩrĩrie Ngai, nĩndauga nĩ wega, ndingĩhota gũtarĩria magegania maku nĩ manene Ngai, marĩa wĩkĩte na marĩa ũgwĩka nĩ manene, ndingĩhota gũtarĩria. Thank you Jesus.
marĩa twĩkĩire Ngai. Maweko maku Ngai, ingĩhota gũtarĩria maweko maku, twĩkĩire magegania Mwathani, ingĩhota gũtarĩria, kũrũgama haha nĩ hinya waku Ngai, gũkorwo twĩ muoyo ũmũthĩ nĩ magegania maku Ngai, gũkorwo twĩ haha nĩ hinya waku Ngai, tũtingĩhota gũtarĩria magegania marĩa twĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ twĩna ngatho nyingĩ, nĩtũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũgagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, tũtingĩhota gũkũrĩha no tũngĩkorwo na nĩme 10,000 tũtingĩhota gũtarĩria mawĩko maku, tũtingĩhota gũkũhe, tũtingĩhota gũkũrĩha Jesu. Nĩ hinya waku na tha ciaku citũmĩte tũkorwo twĩ haha. Wĩcũranie mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, wĩcũranie magegania marĩa Ngai agwĩkĩire. Tumũra kanua gaku ũmwĩre ndũngĩhota gũtarĩria, tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndũngĩhota gũtarĩria mawĩko marĩa agwĩkĩire. Nĩ manene. Augire mĩaka ya thĩna yathire Isiraeli nĩakamarora. Ona ithuĩ no twetereire mĩaka itũ ĩthire, twĩna mwĩhoko Ngai nĩ ũroka gũtũrora. We tuogũkaire twĩna thĩna, we tuogũkaire rĩrĩa twarĩ na thĩna, ndwatũtiganĩirie, ndũrĩ wareka tũthire. Ona twathekererwo nĩ thũ citũ Ngai ndũrĩ wareka tũthire, ndũrĩ wareka matũnine, ndũrĩ wareka matũnine. Guoko gwaku gũkoretwo kwĩ mwana witũ, mwĩre waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩyo ũgatũrora, mũrori wa ici Wega
nĩekĩte magegania na nĩegwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu, maana yeye ni mwaminifu. Nĩekĩte magegania mwĩra na rĩu no wetereire eke magegania, mwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no wetereire eke manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
tunahitaji kukuona asubuhi ya leo. Tunahitaji kuona mkono wako asubuhi ya leo. Tunahitaji kuona wema wako asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, tunyoshe mkono wako asubuhi ya leo. Tunyoshe mkono wako wa baraka asubuhi ya leo. Tunyoshe mkono wako wa rehema juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. We worship you, Jesus. Nena na Mungu wako asubuhi ya leo, mwambie kunyoshe mkono wake. Tumora kanwa gakuroshinirwa umuthe tumwire tu Ngai. Nigwenda gukuona tu roshinirwa umuthe Ngai. Nigwenda gukuigua tu Ngai roshinirwa umuthe. Nigwenda gukuona thiini wa muturire wakwa roshinirwa umuthe Ngai. Nigwenda kuona giterefana hamwe nani Ngai roshinirwa umuthe. Utie tu Ngai. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yangu, nitangulie Bwana, asubuhi ya leo ninatamani kufika. Hallelujah. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh Baba yangu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu Bwana, nitangulie Bwana,
Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Niwezeshe Jehova, Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie Bwana, Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Jiombe. Unaweza tembea ukiomba, mwambie Mungu akutangulia asubuhi ya leo. Tunapoendelea na huo wimbo, wacheza vyombo tafadhali, tunapoendelea na huo wimbo kuinua Mungu Mwenyezi. Baba yangu na Mungu wangu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunakuhimidi na kukutukuza, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye uwezo. Jina lako litukuke, jina lako liheshimike na liabudiwe. Ni asante ni kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako. Ni asante ni kwa sababu ya ushindi wako. Ni asante ni kwa sababu ya uaminifu wako. Uhimidiwe na utukuke Mfalme. Tunasema uheshimike na uabudiwe Bwana wa mabwana. Tunajiachilia tu mbele zako mchana wa leo. Tunapoingia kipindi kingine Mfalme, tunaomba utuelekeze na utuongoze. Tunakushukuru kwa kipindi hicho ambacho kimepita. Uhimidiwe, utukuke na uabudiwe, uheshimike, maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu na hata pia mamlaka. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na hata pia Roho Mtakatifu ninaomba na hata pia kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutuketi chini kwa dakika chache. Itago Jehova nisi mutuhotaniri bara, bendera ituri nguru niutuhotanire mwathi, tiveru Ebeneza niwe mutuhei Jesu amukira ngatho citu. Itago Jehova nisi mutuhotaniri bara, bendera itoire iguru niutuhotanire mwathi, titheru Ebeneza niwe mutuhei hinya, tuge amukira ngatho citu. Itago nisi mutuhotaniri bara, Jesu bendera itiri iguru, Jesu mutuhotanire mwathi, titheru Ebeneza mutuhotane hinya, oye amukira ngatho citu. Erenge ndiwikite magegania, ningehota gũtarĩria Jesu, ningehota gũtarĩria, ningehota gũtarĩria, ndiwikite magegania, ningehota gũtarĩria Jesu, ndiwikite
Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tukigeithia mundu ucio muriganĩtie mwĩre karibu kwenye ibada ya mchana wa leo. Ndagĩka mundu kimurutire wĩra. Tugikaribisha Pastor Lucy nigetha tuhe kiugo ndagĩka cigana na nĩnjũĩ nĩ akũmũrathima. Hunjĩria mũndũ ũcio, mũhunjĩrie mũrutĩre wĩra ndagĩka cigana na ndakũhe ihinda rĩa kũrutĩra. Mũrutĩre wĩra, rutĩra mũndũ ũcio wĩra ndagĩka cigana na mũrutĩre wĩra, mũrutĩre wĩra, mũrutĩre wĩra, mũrutĩre wĩra, mũrutĩre wĩra. Nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Yeni ũguo mũrutĩre wĩra, mtole ushuhuda tu kwa dakika hizo chache, mtole ushuhuda juu ya jirani huyo. Mumenye wega, mumenye marĩtwa mothe, mumenye marĩtwa mothe, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Mumenye marĩtwa make mothe na ũmenye nginya kũrĩa umĩte, menya nginya kũrĩa umĩte, menya nginya kũrĩa umĩte, menya nginya kũrĩa aimĩte, menya nginya kũrĩa aumĩte, menya kwao, menya kwao. Yeni nĩ agũtarĩrie, nĩ akũhe direction. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũgagĩkinya kũu ũguo ũgakĩririkana nĩ ndarĩ na mũrata twacemanĩtie conference na arĩ wa kũndũ kũna. Yeni mjue vizuri no korwo mũikaranagia kanitha tu oro ũguo na ndũrĩ wamwarĩria, ndũrĩ wamũmenya wega. Rĩu ndakũhe ndagĩka ta 10 ũguo mũmenye. Thank you. Mumenye wega, mũrĩ avai ũrĩ okuo. Mumenye wega. Ndakũhe ihinda rĩa kũmenya mũndũ ũkamũgeithia tu na ũgaikara ũguo na ndũkũmwarĩria. Pastor David ugire we ndũkwaria na mũndũ ũgũthoma kiugo no tũgũthoma. Amba ũmenye mũndũ. Aria na mũndũ. Tigai kũrora arĩa mararia, inyuĩ ariai hau. Menyanai hau. Nĩ agũtarĩrie ũhoro wega. Mumenye wega pio. Haya, thank you. Bwana asifiwe. Madhani ya gosho. Fafa ajeteka. Madhani ya rogosho. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndenda kũria kĩũria. Kondo naria na mũndũ. Noria ciũria ciothe ndakwĩra. Umenye ũgũkorwo na kamera mũkarora harĩa ndĩroria nĩgetha tuone ũrĩa ũtanathĩka. Kaĩ mwagĩcokera kwaria nĩ mũkũrĩkĩtie. Mwacokera kwaranĩria rĩngĩ na nĩ mũkũrĩkĩtie. Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Madhani ya rogosho. Aya, kimwĩre rũra na kũrĩa. Mwĩre rũu rora haha rĩa mbere. Rũu ndora nĩ niĩ. Aya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ. Nĩguo mũndũ wetirwo Samueli aroririe Saũlũ. Anga Ngai hihi akenagio nĩ mũrutĩre wa magongona gũkĩra kĩ? Wathĩki. Mathani ya rogoco. Na njĩra ngĩageragia kũmuonia wathĩki nĩguo wĩ wa bata na nĩguo wĩ wago. Mathani ya rogoco. Gwathĩka nĩ gwa bata na nĩ kwago. Kũrĩa mũndũ haha twĩra amenye mũndũ. Atue we ndekwaranĩria, ndekuga ũndũ. David atwĩre atĩrĩrĩ, ũcio waria gĩcagi kwao akwĩra nĩkũ? Kamera ũrore David. Kamera ũrore Pastor na nĩ Pastor David. Kamera mũmũrore wega piũ. Mũzumu thĩiniĩ dada Sara. Mũzumu piũ. Akwĩra kwao nĩkũ? Microphone ithire ku David Ruben.
ati akwira kwao niko ndaguriti akwira etagwo ate Anjĩra ĩtagwo Cecilia Muthoni. Cecilia Muthoni. iraigua Cecilia Muthoni. Cecilia Muthoni. Egicagi kwao Dagoretti South. gicagi kwake niko thaa ici ikaraga Nĩkuo. Devi ni watuhĩngĩca. Bwana asifiwe. Wanyambura tatwĩre akwĩra atĩ harĩa kona-inĩ ĩrĩa akwĩra atĩa kwao nĩkũ? Anjĩra Francis kana Baba Blessing Kĩbuthi. Francis yo ndũkaurie thaa ici nĩ ũkũrĩtie. Francis Kĩbuthi. Kwao nĩkũ? Kwao nĩ Embu. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Gĩcagi gwake nĩ kũ thaa ici kũrĩa ikara? Anjĩra Thoma 44. Kũrĩa ikaraga nĩ ngũheire ihinda rĩa kũria maũndũ mo. Bwana asifiwe. No tũrona andũ arĩa matarathika. Pastor Caro. Ni arogocwo. Tathiĩ hau he Pastor Caro. Ũtwĩre ũrĩa akwĩra. Ũtwĩre ũrĩa akwĩra. Hallelujah. Anjĩra etagwo Lucy Njoki. Na kwao nĩ Dagoretti. Na aikaraga Old Lake, Odiri. Nĩ ena mĩaka igana ũguo? Ndũnoria. Tiga kũria thaa ici. Ndiroria nĩ kũria thaa ici. Nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra na igana. Lucy nĩkĩ ũrarora Karo? Hau hena wĩciri wathi nambe. Na mbere matharia rogoco. Akwĩra nĩ wa ciana cigana? We Lucy ndora. Bwana asifiwe. Ena nyingĩ ciana. Au no njuge ena nyingĩ. Matharia rogoco. Amen. Tanengera cũcũ microphone. David, weteire Pastor Caro ute microphone harĩa wĩna ngĩ hau ũguo. Bwana asifiwe. Amen. Tunyihirie no pia rube. Etagwo ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake. Cũcũ. Ori weru. Ori Anjĩra. Ndio nĩ twambire kwarangianga mũno Anjĩra ko nĩ akoragwo na Ikuru. Na aciarĩirwo Limuru. Na ikaraga na Ikuru nĩ kwahikire na mũthuri wake. Na athomaga Theophilus Church Nakuru. No nĩ mũkũnjohera tondũ ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake. Ta njĩra dada yangu. Cũcũ. Oh yes. Ani Wanjikũ nĩ gwetagwo. Ndanakwĩra ũrĩa gwakĩire agĩkore na Ikuru mũndũ ciarĩirwo Limuru rĩ. Gwake atĩa ekore na Ikuru? Ekore na Ikuru tondũ arĩ nĩ kuonanĩire na mwendwa wake. Rĩu agĩthama akũhe karũgano kau nĩgetha ũkĩmũmenye wega. Kau kangĩ tũkaria twathiĩ na Ikuru. Bwana asifiwe. Mathani arogoco. David tondũ ũrĩkirie wathiĩ rĩ akwĩrire etagwo atĩa? Ate? Ta microphone. Ũtwĩre ũrĩa akwĩrire etagwo. Ũcio ũririe. Ũcio ũkorire harĩa nja rĩ akwĩra etagwo atĩa? Auja hena George. Ũcio kũragia. Dinoria. Ngai wa muoyo. Ti ũhoro. Bwana asifiwe. Nĩ tuona andũ arĩa aremi. Nĩ tũrathiĩ ũkĩmandĩkaga. Reke tũthiĩ hawa matheri tondũ nĩ arathekerera andũ. Nake tũkĩigue oria atĩa. Twarĩra microphone harĩ we. Nĩ arathekerera andũ tũigue ũrĩa erũ. Akwĩra etagwo atĩa?
Mehinya kanyamu kau ya kane. Etagwo Lilian Christopher, tuthomaga nake 44, aciarĩirwo Nyĩrĩ. Na baba wao aikaraga Ikamba-inĩ. Aya, acoka njĩra baba wao etagwo Christopher Matheri. Acoka njĩra atũrĩte oete matheri ta emptiness, kwaga. No nĩ aracokire aramenya nĩ matheri. Rĩu hau naniĩ ndagĩthoma. Ũhoro wa matheri. Bwana asifiwe. Aikaraga ko currently. Aikaraga 45. Thank you. Bwana asifiwe. Nyigo ndagongia na history ya mũndũ ũcio gĩthemba kĩ. Kũ nĩguo kũmenya mu. No ti njũĩtagwo Pastor Daniel arafu. Bwana asifiwe. Kari tukaure wewe microphone ri kaure haikaita kwina Pastor Mwaire gakwira getagwo atia ni ndiroria wewe na microphone wewe waya microphone dina Pastor Margaret dina muri tundu mekoragi na Pastor Margaret ni Pastor Margaret ne doria akura ucio ne joini we kwa ti uhoro. Bwana asifiwe. Amen. No muma atatu expecting mumenyane. No ti uhoro. Bana. Ndamenya ucio ni oi. Aya twire. Aya Pastor etagwo atia? Etagwo Margaret Waithira. Aciarĩirwo Eldoret. Aciarĩirwo Girigiri. Agicoka agithamira Eldoret. Agicoka akihikera Eldoret magĩũka na mwendwa wake Naikuru. Na nĩ mũhunjia wakwa wa Theophilus Church Naikuru. Dio Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Nyamũkĩre Icio nĩ citũ wa matheri. Niĩ ũtirĩ ũndũ ndagete. Nĩ ndaugire amina nene mũno. Ndaugire amina nene mũno. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũcoke gũkũ. Nĩkĩo tuma na ũhoro ũcio. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ngagĩtĩĩa Ngai. Tuma twĩke atĩa? Bwana asifiwe. Ketukaribishe Pastor Lucy. Na nijue Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi. Nigetha agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũgũcoka tũcokererie. Na nijue Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Ndũgĩke mũndũ wa Ngai. Tondũ nyuma hakuhĩ gũkwĩra ira nĩ ũratũrire ndaririkana nĩ ũratũrugagĩra cai. Karibu. Asante. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mũrĩega rũcinĩ. Na nĩ ndĩ mwega. Tarekei tũkĩre hanini twĩnogore. Twĩnogore hanini. Twĩnogore ũguo. Hallelujah. Hallelujah. Kei tũikare thĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngwenda gũcokia ngatho ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũheo kanya kangĩ nĩ Ngai ngorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Njokie ngatho ona nĩ kũheo kanya kangĩ nĩgetha njarie kiugo gĩake.
njuge Ngai amũrathime inyuothe o mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũrĩa ũrerorera, mũndũ wothe arathimwo na kĩrathimo kĩrĩa erirĩirie. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wona aini aitũ kwĩrekereria nĩgetha Ngai amahũthĩre. Ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we nĩ kwĩrekereria nĩgetha nyũmba ya Ngai ndĩkagĩe na ũmũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũngenagia na ngiuga ũguo ndĩraiga ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ ahonoketie, nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wakwa. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai atũnganagia andũ ake kĩũngano-inĩ ta gĩkĩ, mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ nĩ araga metha, na ũrĩa ũkoragwo arĩ mũgai-inĩ roho, na ũrĩa ũrigagwo nĩ hitho ainũkaga hũtie. Na tondũ ithuĩ tũtirakĩinũka tũrĩ o gũkũ rĩ, na githĩ ndũgũgĩthiĩ gũkĩigĩrĩra ũhũtĩte. Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha, tondũ metha ya Ngai amĩaragĩra ũrĩa ekwenda. Ngai arathimaga ũrĩa ekwenda. Ngai acayaga kũrĩa ekwenda, na nĩ mũtheru mũno na nĩ mwĩhokeku. Kaĩ Jesu nĩ mwega twendete o, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathenirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, Roho mũteithagia o hingo ciothe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, ta rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga, na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Jesu narĩakũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũthĩnjĩri wao na mũrĩithi nowe, okĩrĩa meragia we akamahe. Haleluya, amen. Tũhũrĩrei Jesu witũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Kaĩ Jesu nĩ mwega atĩa? Oimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ, na mahinda marĩa makinyire make ma kwambata nĩ aririe akiuga atĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru, nĩgetha amũmenyithagie kĩhoto ha ũhoro wa mehia. Mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa Aroma. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa Mathayo 6. Jesu hĩndĩ ĩrĩa arutwo merire Jesu tuonie kũhoya,
nĩ ameraga ũrĩa marĩhoyaga na akĩmera ugagai ũũ. He handũ hakinyire akĩmera mahoe ũthamaki wa Ngai ũke. Na mahinda marĩa mahoyaga ũthamaki wa Ngai ũke nĩ tondũ Ngai ya igũrũ, Jesu Kristo wa igũrũ, Roho Mũtheru egũkũ thĩ nĩgetha ithuĩ atũikaragie, atuonagie kĩhoto ha ũhoro wa mehia. Koguo amerire twĩtagie ũthamaki wa igũrũ ũgoka gũkũ thĩ. Ũthamaki wa igũrũ nĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, tondũ Roho Mũtheru arĩ hamwe na ithuĩ. Na hĩndĩ ĩyo twetia ũthamaki wa igũrũ nĩ tũrĩmenyaga, nĩ tũrĩtaũkagĩrwo, twarutwo nĩ tũrĩrutĩkaga, twaigua nĩ tũrĩmenyaga nĩ atĩa tũrerwo. Inyuĩ tuĩkai ya Jesu tene, tondũ thaa ici mwĩ muoyo. Ngai nĩ amwendete ona mwakua ndakamũtiga, tondũ mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene wetana mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa ũgakorwo ũrĩ, amwe arĩa magakorwo makomete nĩ ũkaigua mũgambo wa karumbeta na nĩ ũkariũka. Na kwoguo rĩ, ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo 5, nĩgetha tukindire ũhoro wa Hosea ĩrĩa tũraheirwo ira nĩ our bishop. Hosea 14 ya mũtumia ũrĩa Ngai eyũrĩirie we mwenyewe. Thĩinĩ wa Mathayo 5, buku ya Gĩkũyũ namba cia gũtara nĩ 11:08. Nĩ twakinya hau? Nĩ twakinya andũ a Ngai? Mũraini wa mbere, nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we, agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ, ũũ nĩ Jesu. Rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ, tondũ mbeũ ya kĩrĩma-inĩ ĩtũragio nĩ kĩrĩma. Na hau ndaiga ũguo, Roho Mũtheru nĩ njũĩ nĩ aramwarĩria thĩinĩ wa ngoro cianyu, mũkamenya ũrĩa Roho Mũtheru arera kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ Jesu ambatire kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩ oĩ ũhoro wa mĩrũrũngano ya andũ. Maandĩko macio me thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ ũhoro wa ndũrĩrĩ na irĩndĩ na iruka. Mĩrũrũngano ĩno ya ndũrĩrĩ na irĩndĩ na iruka nĩ ninaga mbeũ ya Ngai, nĩ hukagia mbeũ ya Ngai. Kwoguo rĩrĩa Jesu onire ndũrĩrĩ na irĩndĩ na iruka, amenya we nĩ wa kĩruka kĩrĩkũ gĩa gũkũ thĩ, amenya ndũrĩrĩ iria imũrigicĩirie, amenya mamũrigicĩirie, akĩambata kĩrĩma igũrũ. Tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ atũinagĩra agatwĩra atĩrĩrĩ, wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kwĩitũrũra, kĩrĩma-inĩ nĩ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha ũnengerwo kĩrĩa ũrenda. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũrata wa Ngai, nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩno ya andũ, nĩ ũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru, mũgambo wetana kĩrĩma igũrũ ũkaũtaũkwo na ũkaũigua, na nĩkĩo wĩ kĩrĩma-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ, arutwo a Jesu rĩrĩa monire ũguo, tondũ athire kĩrĩma-inĩ na agĩikara thĩ, arutwo magĩthiĩ kũrĩ we, na mathiĩ kũrĩ we akĩambua kũmaruta, na akĩmera atĩrĩ nĩguo kiugo kĩraiga. Ta ũrĩa mũthenya wa ira tũrambĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũratugwo nĩ Ngai na ũtugi mũnene, aratũhe ũhoro wa magegania. Maandĩko nĩ tũraheirwo nĩ our bishop thĩinĩ wa Isaia, nĩ tũraheirwo nĩ our mom thĩinĩ wa Hosea 14, na twaheo maandĩko thĩinĩ wa Hosea tũreragwo atĩ we nĩwe mũtumia ũrĩa ngwĩyũrĩirie, yani Jehova nĩwe ũkwĩyũrĩirie we mwenyewe nĩgetha akũhikie.
na nĩ arataragĩria wega akauga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ rĩ akorwo arĩ mũthingu, mũtumia ũyũ rĩ akorwo arĩ na kĩhoto, mũtumia ũyũ rĩ akorwo arĩ na gũtugana, na nĩ tũrarutirwo nĩ Ngai na njĩra nene. Tũtangĩrarĩ kĩrĩma-inĩ rĩ no tũrutĩke? Koguo mbeũ ya kĩrĩma-inĩ tũragio nĩkĩ? Nĩ tũkaga kũigua mũgambo wa kĩrĩma-inĩ tondũ ithuĩ twĩ mbeũ ya kĩrĩma? Nĩ ũndũ wa kweherera ndũrĩrĩ na irĩndĩ na iruka, tondũ ndũrĩrĩ itiĩtĩkĩraga kwambata kĩrĩma, irĩndĩ itiĩtĩkĩraga kwambata kĩrĩma-inĩ, ona iruka itiĩtĩkĩraga kwambata kĩrĩma-inĩ. Na nĩkĩo nginya thaa ici ũrona kũrarĩ ona itũmi ta itũmi cia mwĩrĩ iria cirakwĩra tiga gũthiĩ, rĩu ũragĩthiĩ ũgũtiga gwaku naũ, ũrathikĩrĩria wĩra waku ũrĩruta thaa cigana. Irĩndĩ ici na iruka kana mĩrũrũngano ĩno ya andũ ndĩendete ũhoro wa kĩrĩma-inĩ. Nĩ twataũkĩrwo kĩrĩma-inĩ nĩkĩ? Ithuĩ tũrĩ a kĩrĩma-inĩ, na mbeũ ya kĩrĩma-inĩ ĩtũragio nĩ irĩ, ĩtũragio nĩ kĩrĩma, tondũ kĩrĩma nĩ kũrĩ irio ciakuo iria Ngai aheanaga. Gũtarĩ mũndũ ũmenyaga, gũtarĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũheana ũhoro wacio. No rĩrĩa irio icio ciambia yani kũharĩrio kana ciambia kũheanwo, we nĩ ũiguaga thĩinĩ waku ũkaigua na ũhoro ũcio nĩ wakwa, kiugo kĩu nĩ gĩakwa. Verse 3 kauga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ tondũ kati ya gũtarĩrio ũrĩa tũratarĩirio ũhoro wa ũthingu, ũhoro wa kĩhoto, ũhoro wa gũtugana, maũndũ macio mothe nĩ magũka kunanga na gũtuanga mwĩgatho ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ waku, ũrutĩre ũhonokio waku wĩra ũkĩinainaga kũringana na ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Filipi moigaga, nĩgetha mwĩgatho wehere thĩinĩ waku. Nĩ tondũ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ na mwĩgatho, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wake. Ũthamaki wa igũrũ Jesũ ahatagĩrĩria arutwo ake akameraga atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Kwoguo-rĩ wĩna mwĩgatho ũthamaki wa igũrũ ndũngĩkorwo wĩnaguo. Wahererwo nĩ mwĩgatho ũthamaki wa igũrũ nĩ waku, na ũthamaki wa igũrũ nĩ kũharũrũka ũkũharũrũka. Ũcame wĩ gũkũ thĩ, ũcame mawega ma Ngai wĩ gũkũ thĩ, ũcame ũtugi wa Ngai wĩ gũkũ thĩ, ũcame ũhoti wa Ngai wĩ gũkũ thĩ, ũcame wega wa Ngai wĩ gũkũ thĩ. Gũkena-rĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Nĩ tũraigua andũ aitũ? Mũraini wa kana ũgathiĩ na mbere ũkaiga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma maugaga kĩeha gĩa thĩ-rĩ kĩrehaga gĩkuũ, no kĩeha kĩrĩa kiumanĩte na Ngai-rĩ kĩrehaga kwĩrira. Kwoguo gũkena nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ tondũ nĩ makaninĩrwo kĩeha. Wagĩa na kĩeha kĩa Ngai nĩ ũrĩhotaga kwĩrira, kĩrĩkumagĩrĩria kwĩrira-inĩ. Wona werira Ngai agoka agakũninĩra kĩeha, nĩ tondũ gũkena nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ tondũ nĩ makaninĩrwo kĩeha. No twagĩa na kĩeha gĩa gũkũ thĩ, kĩeha gĩa gũkũ thĩ kĩrehaga gĩkuũ, tondũ weigĩrĩra kĩeha mwĩrĩ wanjia gũtutua, meciria manjia kũhinyara, magũrũ manjia kwaga hinya, ngoro yanjia kũhĩnja, ũkumĩrĩra o gĩkuũ. No kĩeha kĩrĩa maandĩko mararia ũhoro wakĩo nĩ kĩeha kĩrĩa kiumanaga na Ngai, nĩ tondũ kĩeha kĩu kĩrehagĩra mũndũ kwĩrira. Kĩarehera mũndũ kwĩrira ũgethuthuria ũkamenya na hau ona harĩa hau nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtigana naho, nĩ tondũ nĩ kĩeha kĩrĩa kiumanĩte na Ngai.
mumenye maundu maya mothe ni maria nie ndiraiguire ndaruta thiini wa tugitaririo maandiko ma ibuku ria Hosea. Ira ni our bishop muraini wa gatano gukena ri na nuona kiugo giki kirambiriria gukena ri ni aria mahano ni tondu ona ni wao koguo urerwo mbere gukena ni wewe. Haya gukena ri ni aria horeri ni gukorwo ni makagaya thi. Kiugo kia Ngai gitwiraga wega tugie na uhoreri ta ndutura na tugie na ugi ta nyamu ya thi. Wona twahorera twi mbere-ini ya Ngai na muini wa rwimbo ni ainire akiuga horera horera hari Jesu ngoro yakwa. Koguo gukena ri ni aria ahoreri ni gukorwo ni makagaya thi na ndungihota kuhorera utari na Ngai. Ndungihota kuhorera utari na hinya wake. Ndungihota kuhorera utari na uhoti wake. Ndungihota kuhorera utari na Roho Mutheru. Ndungihota kuhorera uteyaurite. Ndungihota kuhorera utaigite mathi no thi. Ndungihota kuhorera. Koguo Ngai niwe ugutuma uhorere ni tondu wa kiugo giake kiria ararutana o muthenya oguoria uria arikuguoragiria hindi ria arametha mbere-ini ya andu ake. Ucio niguo rigutuaga muhoreri na wa gutua muhoreri gukena ni aria ahoreri ni gukorwo ni makagaya thi na ukugaya thi ihinda riri ni tondu hindi ria guoka nitukuona agonita tugithoma maandiko thiini wa ibuku ria Thama kana ibuku-ini ria Thama hindi ria Aisiraeli me Misiri guokaga gugoka ni guoka mirumbi yangi Ngai amagitagira na akamahitha gugoka mai ni matuika thakame Ngai akamagitira na akamahitha gugoka marigithathi ni maninwo Ngai akamagitira na akamahitha nginya gugikinya handu makiambia kuga andu aya metikitie Ngai munene. Ngai yao ni Ngai itangigerekeka na Ngai ingi nginyagia agona aragori makiuga giki ni kiara kia Ngai na kuoguo ni tondu wa gukorwo kugaya kuria uragaya thi ni uthingu uria ugutaukirwo niguo thiini waku ni uria ukuoya kiugo kia Ngai mahinda mama marigiririo ni tondu kiugo kia Ngai kiraria gikaiga ati kwahoteka ona aria amure ni megutorio. Ngai urotuiguira tha nigetha tutikae gutorio ni tondu ma ni mahinda ma kurigiriria maria Ngai araruta andu ake akamaruta uria ekwenda akarathima uria ekwenda agacaira uria ekwenda mahinda-ini mama marigiririo. Kiugo kia Ngai gikauga ati Ngai ni oya aria mari yake thiini wa ibuku ria Timotheo ati ni kuora orete gitina gikiruri ati ni oya aria mari yake na kuoguo ni tondu wa kumenywo ni Ngai haha niho ukugaya thi. Ndukugaya thi ati utuike ati onongoro wina minyamaro tha ici ni minyamaro ya kunyamaria mwiri uyu ni minyamaro ya meciria maya no kiria gi thiini waku ni kiirigire na ni kigitire werekereria mbere-ini ya Ngai. Uthamaki wa iguru ugiuka kurora kiria gikiao kiria ukuite kiria wikiritwo thiini waku. Uthamaki wa iguru ugiuka kurora kiu ukahonokerio nginya mwiri waku. Paulo akinyire handu akianjia kuga ati ni gutuka ndukaga mwiri wakwa ngiuhatagiriria gwika wendo wa Ngai ni tondu mwiri uyu ni wa minoga mwiri wendaga o gwika maundu maria matagiriire mwiri wendaga kiria kiugo kirakanania mwiri uyu noguo wendaga wona werwo ndugekio na mwiri uyu noguo wendaga. Koguo Paulo akiuga nie ni gutuka ndukaga mwiri uyu ngiuhatagiriria nigetha ahote gukua wega kiria gikiritwo thiini wake. Na riri ni ihoya ndi nyumba-ini ya Ngai uthamaki wa iguru kiria wikirite thiini wakwa Ngai andeithie na Ngai ahotithie gutuka mwiri uyu nigetha hote
kiu gigioka kugitirwo ona nie ngitirwo hamwe nakio. Ngai ndakanaga ritwa riake, Ngai ndaconoraga ritwa riake, Ngai ndatiganagiria aria mari yake. Ndungithiira Ngai, Ngai acoke atuike ati egugutiganiria nginya tene na tene. Gutungatira Ngai ti wira wa tuhu, gutungatira Ngai ni kuri kiguni, gutungatira Ngai ni kuri maciaro, gutungatira Ngai ni kuri bata, ona kwiyamurira Ngai ni kwega. Ni tondu muthenya umwe no ukaina na no ukarira uhoreri uria wageire naguo ni tondu wa Ngai. Atumwo makinyire handu thiini wa ibuku ria Mariko makiuria Jesu Kristo, Mwathani, tondu ni twatigire indo citu ciothe ri, ni tondu waku ri, Ngai ugatuhe ki? Mwathani, tondu ni tutigite maundu maitu ri, ni tondu wa ungano waku uria witanite ri, Mwathani ugatuhe ki? Jesu Kristo akimera ni magakerererio uria watigire mucie wake githe to akona mucie ungi, uria watigire andu ao no akaheo ari na ario aithe witu eru anyina eru, uria watigire aciari ake no akaheo aciari eru na acoke akerererio maita igana. Koguo tutikanerire hindi ria turatungatira Ngai. Ungihita mwihitwa wi mbere-ini ya Ngai na wihite tu ni tondu wa Ngai, ona woneka tohinyiriirio, ona woneka toraria thina, ona woneka tokirie guthira, ona woneka totagiriire, muthenya umwe wa mithenya ndugakoma kaburi. Ngai atarekete wine rwimbo rweru ni tondu wa kwiyamura kuria weyamurire, na ni ugatuma Ngai agocwo, nake ni akarugama na ni agakurutira wira na gukuhingiria andu othe meroreire wi thiini wa kirima iguru, ni tondu mbeu ya kirima-ini ituraga kirima iguru. Koguo hindi imwe wi kirima iguru, Ngai no agatuma andu amahingure maitho amarore oguo na makuone mamenye ati makwiyamura kuria we amurire Ngai gutiari gwa tuhu. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere gikaiga atiriri, ni turaigua kana ni tukomire? Haleluya. Muraini wa gatandatu, gukena ri ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera, ni gukorwo ni makahunio. Ni muraiguai ati gukena ni aria mahutagira na makamanyotera, ni tondu ni mageka atia? Twetereire tukahonerio iguru, tukuhonerio roko. Gutungata Ngai ti wira wa tuhu. Reke ndimwira gutungata Ngai ti tuhu, tondu muthenya no umwe tu, na mwini wa rwimbo ni arainire araiga ati muthenya umwe tu Ngai agagwikira kiundu. Kiundu kimwe tu gikumirire uguo kiundu muthenya umwe, na muthenya ucio niguo tutanyaga, na nikio tukaga kuhutira na kunyotera maundu ni tondu ni tukahunio. Taru ithuothe haha gutire mundu utari na wira wake, githe itiguo? Ni gutirania tutiranitie, tutiranitie mawira maya tutekumenya hathara iria tuguthie. Gukena ni aria mahutagira na makanyotera maundu maria mega, ni tondu gwa thaa ici gutire kindu kiraingira we thiini wa nyumba ya Ngai, we thiini wa kirima kia Ngai ukihutira maundu ma uthingu. Gukena ri ni aria mahutagira na makanyotera, ni tondu ni makahunio. Koguo muthenya ucio umwe tu gukorwo nja-ini ya Jehova ukirite mithenya ngiri kana ukirite miaka ngiri iria uturaga urutaga mawira, ni tondu no muthenya umwe tu wa Ngai ugoka wikirwo kiundu nawe uture ugocaga Ngai ni tondu wa gutungata Ngai. Twiriririe muno gutungata Ngai, twende muno kwenda Ngai muno. Maandiko thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani maraiga atiriri, enda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Koguo Ngai atuhotithie kuhingia riathani riu
tumwende na ngoro yo, tumwende na meciria mo, tumwende na muoyo wothe, tondu Ngai niwe mututugi na niwe utwendete. Na ndiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 7, gukenari ni aria maiguagira andu tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Tha ni ndu, kuigua tha ni ki? Kuigua tha ni atia? Gukena ni aria maiguanagira tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Gukenari ni aria maiguanagira tha, ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Maandiko thiini wa Johana 5, Jesu Kristo ni athire thiini wa kiria wa githima na athie ni athire hahe mundu uyu wa turite miaka 38 karia-ini, aturite miaka 38, na maandiko mau matwiraga wega ati ni kwari na ithaku 5 ciakirirwo iria andu mathiaga magaikara kuo, na muraika okaga akaujugutha mai, aujuguthaga mai mwaka rita rimwe. Koguo Jesu Kristo ni aiguire tha, agithie thiini wa karia kau, na athie ni akorire mundu uturite hau miaka 38. Koguo nigetha ecirie guthie karia-ini kau arwarite miaka ingi mbere yo, nigetha ecirie athi karia-ini. Koguo karia-ini kiugaga aikarire miaka 38, athiaga gutoboka hagakorwo hena mundu ungi wina mundu wa wakamutobokia haraka. Akithie akimuiguira tha, akimuria ni ukwenda kuhonio, akianjia kuhe Jesu ng'ano. Ndaramenya tha ni iharurukire kuma iguru cia kuhonania, ndaramenya uhoti wa iguru ni uharurukire nigetha aige ni ngwenda. Na haha niho hakinyaga na ngathaitha Ngai muno hindi ria iguru riroria kiuria gia kuga kana ca, ngataukwo na ngamenya ni kuga kana ni kuga ca, nigetha uhoti wa iguru unginyirire, nigetha tha ici inginyirire, nigetha uhonio uyu unginyirire, nigetha wega uyu unginyirire, nigetha utugi uyu unginyirire, nigetha uhotani uyu unginyirire, nigetha uthingu uyu unginyirire. Jesu Kristo akeigua tha, agithie karia-ini karia toria na ithue muthenya wa umuthi tuhetwo tugi, tukaheo thingu, tukaheo horeri, tukaheo hinya, tukaheo hoti, tukaheo wega, ona tukaheo ugi, na tukaheo guorio. No gutire hindi ria tha ciaharũrũka, gukena ni aria maiguanagira tha, ni gukorwo nao ni makaiguirwo tha. Urona mundu aturage murwaru na wina hoti wa kuhonania, kuga kiugo kimwe tu amukira kuhona, no wetha hindi ria cia gukinyirira nduretikira gucirutithia wira, uge atiriri uramukira kuhonio, ukeigira tha icio igacoka, ukeigira hoti ucio ugacoka ugatora ugaga ni Ngai ona ndanjiguaga, ni Ngai ona ndanjikagira, ni nduraga na mathina maya na maya, no ni kwaga wagire gutaukirwo ni tha ni irekereirio kuma iguru. Na tha ici no ciuke na njira ya gutungata, tha ici no ciuke na njira ya kiugo, wone kiria wikiritwo thiini waku, ugerie gukiruta nigetha iguru riuke rikire kindu kingi, uhote gukinyiriria andu aingi uhonio toria kwahoteteka. No we ugaga nie ndire muhunjia nowe wagiriire kuhonania, kwaria ti kuhonania, Ngai no honanagia, kwaria kiugo kwihonio. Nie ndire muhunjia nowe wagiriire gukuma ndaimono, no hinya ucio na tha icio winacio, uhoti ucio winaguo, no ndunakura na mahinda matha ni marikirie gukinyirira nigetha wiguanire tha. Koguo hindi iria maandiko ma chapter ya 6 verse ya 6 magakinyirira,
ati gukena ni aria maiguanagira tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha kwaga kuigua tha gutume ono turite wikite maundu maria mothe magiriire uhingiririo ni tondu tu wa kwaga gutaukirwo. Ngahoya Ngai na ngamuthaitha ahe hinya, ahe ugi, ahe omenyo nigetha ndaukagwo ni mahinda, tondu ona mandiko thiini wa Jeremaya maugaga ati cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga na ni makuranaga mahinda, makamenya maya ni mahinda ma guthama, no andu a Ngai matikuranaga mahinda. Ndigiri ni kuranaga muharati uria iriagira, no ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũtirĩ hĩndĩ tũkũranaga. Kwoguo rĩ, haha ngathaitha Ngai hakwa nawe ũthaithe Ngai haku agũkinyĩrĩrie tha ciake nĩgetha ũtaũkagĩrwo na ũkũranage mahinda marĩa magĩrĩire, wĩkage ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũkena. Kwoguo ndũrerwo kũrakara rĩ, ũrerwo gũkena rĩ. Tũthiĩ verse ya 7 ya 8 nĩtũcũngire gũkena rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai ĩtaigua ihaha. Na nĩguo twĩciragia maũru ngoro, Ngai gwĩciria ũru tu gũgiria nyone Ngai, atĩ ndũrona Ngai nĩ tondũ wa kũigua tha, ndũrona Ngai nĩ kũhorera, ndũrona Ngai nĩ kũhũta, ũrona Ngai nĩ kwaga gwĩciria ũru ngoro. Nĩ igana twĩciragia ũru ngoro haha? Haha nĩ mwahenania matirĩ kuo. Ona tũrĩ o gũkũ ona tũkĩina rĩ, ndagithia to tũreciria ũru ngoro, rĩu nake ũyũ rĩ, rĩu nake ũyũ rĩ, ithe to tũreciria ũru ngoro. Na nĩ gwĩciria ũru ngoro nĩ kuona atĩrĩrĩ, ũkona ndĩna hinya na ndĩna ũhoti wa ingĩka na ingĩteithia, tondu mundu wothe ni eyũĩ karaini karĩa athĩrĩirio na karaini karĩa agereirio nĩ Ngai mwena-inĩ wa ũtungata. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũtungata. Ndũkanahenio nĩ ngoro, ndũkanecirie ũru ngoro, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩtwo. Akorwo rũgamĩtio ihoya rĩaku tu nĩ kũrũgama nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai, ũgima wao wa mwĩrĩ wĩhokeke na hau, waga kwĩhokeka nĩ ũreciria ũru ngoro. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ona mũthĩnjĩri Ngai waku atutua, kaĩ ũmenye we nĩ we, tondũ wĩhokeirwo ha. Ũrĩa wĩhokeirwo nĩ tondũ wa financial breakthrough ya kanitha aga kũhingia ũguo, kaĩ nĩ eciria ũru ngoro ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha wahotoma mwena-inĩ ũcio, kaĩ we nĩ we. Na we ugaga ona ndũtakĩheagwo maikoroboni, ona ũtakĩheagwo kĩhunjio, ona ũtakĩheagwo ha kũina, ona hatakĩrĩ handũ hetwo. Niĩ ndirĩ wĩra ndutaga, niĩ ndihetwo wĩra, nĩ kũrĩ ũngĩ nake ehokeirwo haha. Kwoguo rĩrĩa maru manoga, rĩrĩa warega kũmahihinyithia thĩ nĩgetha ũthaithanĩrĩre wĩra wa Ngai, wĩciragia ũru ngoro na ndũkona Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua. Gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Nĩ harĩ mũndũ ũteciragia ũru ngoro. Twĩciragia ũru ngoro hĩndĩ tondũ tũtihingagia ũrĩa kwagĩrĩire na tũtihingagia ũrĩa twendeirwo. Kwoguo nĩ hĩndĩ ĩno tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũtaũranĩrio maũndũ maya mothe, tume gũkũ tũrĩa kũre, tondũ Jesũ na arĩa kũre mekĩ, we nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao, akamatangĩra ona mũmarĩithia nowe. Na githĩ itiguo Ngai ndagĩtũiguĩre tha. Mũraini wa 9, gũkena rĩ nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ndũngĩhota gũthiĩ gũteithũra mbara
utambite gwiteithura we mwenyewe uteithurane mbara iria ĩ thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku kwĩna maũndũ ũiguaga na maya nĩ magiragia ndwarane na Ngai, tondũ ona ihinda rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhoya ndirahoya. Uteithurane mbara ĩyo thĩinĩ waku, uteithurane kĩrĩa kĩa igũrũ thĩinĩ waku, uteithurane na mwĩrĩ ũyũ. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetwaria Ngai. Wahota gũteithũrania mwĩrĩ waku, gũtigithũkania mwĩrĩ waku na maũndũ marĩa matagĩrĩire, maũndũ marĩa makananĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, maũndũ marĩa makananĩtio nĩ maathani ma Ngai, wahota kũmateithũrania ona ũkiumagara kwĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu, nĩgetha ũteithũrane mbara ĩyo ĩnenehete ũguo. Gũkena nĩ ũrĩa ũteithũranaga nĩ gũkorwo nĩ agetwo kĩ? Nĩ magetwo ariũ a Ngai. Na githĩ tũtirerirĩria gũgetwo ariũ a Ngai? Na githĩ tũtirerirĩria gũkanona Ngai? Na githĩ tũtirerirĩria kũgaya thĩ? Na githĩ tũtirerirĩria ũthamaki wa igũrũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ? Tũrerirĩria maũndũ maya mothe tondũ Ngai nĩwe wendete gũtũhe ũthamaki wake ũrĩa aharĩrĩirie ona thĩ ĩtarĩ yombwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Nĩ twaiguai andũ aitũ? Gũkena nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũthamaki wa thĩ? Nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao? Gũkena nĩ acio manyarirĩtwo. Na kũnyarirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nĩ kũgiana ũragiana, nĩ kũgiana ũragiana gwĩka wendo wa Ngai. Ũthamaki wa igũrũ nĩ waku, tondũ ũragiana ũguo nĩ tondũ wa maũndũ ma ũthingu. Gũkena-rĩ, inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe, nĩ ũndũ wakwa kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ inene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wagĩcoka gũcamithio ta cumbĩ nĩkĩ? Ũngĩcamithio cumbĩ nĩkĩ? Ũngĩcamithio mũcamo nĩkĩ? Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Na ũngĩikũrũka na hau maandĩko nĩ marauga wega atĩ cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo ũkarangĩrĩrio na makinya. Na koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ ihinda rĩakwa na nĩ ihinda rĩaku twĩyũrie na twĩcũranie. Nĩ njamaga wega hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai? Ndĩna mũcamo mwega hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nja-inĩ ciaku Mwathani? Ndĩna mũcamo mwega hĩndĩ ĩrĩa ndĩ harĩa ũrarutĩra wĩra? Tũkĩre na igũrũ, tũheo nyĩmbo cia gũthathaiya, tũthiĩ na mbere nĩgetha Ngai atũiguĩre tha, tondũ nĩ atwĩra maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte na aratwĩra gũkena we nĩwe we. Koguo nĩ tũkĩrei na igũrũ nĩgetha tũheo nyĩmbo cia gũthathaiya, tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai witũ nĩgetha atũkinyĩrĩrie wega wake na atũkinyĩrĩrie tha ciake ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno. Ti tharo twe mũrata ũtahana tarĩ angĩ, nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoe. Ti tharo twe mũrata
gũthikĩrĩrio kũnenehio na kũgocwo. Gũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu watũhe twakorwo twĩna ndungata yaku Pastor Lucy watũtongoria kiugo-inĩ na maũndũ-inĩ. Ngai ũrogocwo na ũrwambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra, na nĩ kwenda-inĩ kwa Jesu Kristo mũro wa Ngai twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nenda gũkũhe 10 minutes only, dakika 10 ume harĩa nja wĩnyorothe ũhoro hanini ũcoke tucokererie na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Praise team, ũmenye andũ aya gitu. Theophilus TV, Murata wa Ngai.